tuko tugikiaraniria rucini ruru mwihoko wake ati weekend yaku ni njega na December yaku ni yakianjiriria o wega o ria ugitarie no nginya tugagikara tukiaragia tugikorwo tugikirikanira tondu andu megukiaraniria no nginya makorwo magifundithania kaundu na ngai kunyita ugeni getha thiini wa ikereka riri tugigithomithia na ari wa mwambiririo twendaga kwambiriria kiumia na kuririkania meciria maitu na ithui enyewe tukeririkania uhoro wa thogora wa kindu gigwitwo ugima witu mwega wa mwiri tondu riria wina gathina ka mwiri ni wiguaga ugithinika muno makiria na muthenya wa umuthi tukwaria uhoro wa kindu gigwitwo tukorora ndaitu gender no tukwanjia haha rugongo handu hegwitwo mumero tukirora kindu gigwitwo acid reflux no igwaga ndikota gutaria na terms cia odagitari tondu tukire na Dr. Betty Kariuki guko thiini wa studio cito na ni ndagitari andu twita GP koguo ni akundereria kia gituma mundu igwe ni arererukwo kiundu gigacoka gioka gigagucina nginya mumero na ni tukuhutia uhoro wa mathina mangi manda mokanaga na maundu ta maya na ririkana turathie season ya ndia riu kuratwika ati no ndia na mahoya koguo tuhota kuria horo wa ndori go turakwira atia no ni wega tugaikara tukimenyagirira na waigua kaundu kana ni thiguku kana niri ukaguthuka kwi ndagitari koguo nyitanira na ithui twi live kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na ngwiraga haha ni free consultation niho heagwo ukoria kiuria o giothe wenda kumenya kaundu gothe ukoria haha twagigucokirio no kurigitiro ndo ukirigitirwo TV-ini no ni wega tukiaraniria na mundu ugwitwo Dr. Betty Kariuki, very beautiful woman. Good morning. Good morning. Ohoro waku ni ndi mwega muno nonsense niguo yes asante karibu sana na ngwenda wambe ugeithie mwiroreri murengatha egwetwo Dr. Betty Kariuki no na ni wako no ria gikaga. Thank you so much. Ni ngatho cia mwanya muno nonsense ni kuhe kanya guka thiini wa mitambo kana thiini wa tabarira ya Kameme TV na niguo tuko tukiaraniria nawe mwiroreri wakwa o haria hothe uri hamaritwa makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na ni ngoro ngioneka muci munene wa Nairobi haha Moi Avenue hakuhi Jivanji Garden nyumba yo ikaineta Christian Mansion ungioka hau gorofa ya keri room 48 ni ugutukora niguo. Yes. Dr. Betty o kairetu gaku mundu angirwa cokio kwao tha ici Kiambu Murang'a Nyeri ni ndaro waroroguo ndanata maonire ni Naikuru Naikuru ni gwathakara muno. Thank you so much. Ni kuma ngatha njega muno andu aingi twenia Naikuru ona director twina ketha ici ni wa Naikuru koguo ni county njega ni county nyoroku na hole na ndere rukungu ndire maundu maingi niguo. Yes. Karibu sana. Thank you. Na tuna direct njega muno makiria tondu ndani kindu very crucial muno indo ciothe twikia kanua cigeragira kuu nigetha ciume no ndeo nawe kagomerwo ni mathina maingi na ngwenda tu focus kindu kiu gigwitwo ni acid reflux ni ta kuhia ni ta kweruruko kana no tucione acid ici cia ndai tondu ciagirwo ni guikara na kuu cigurukaga igathiku na iracoka niki ndawa mbere waigana iguo nuko na acid tutingeigara tutare acid tondu kiria turaria digestion tugaga atiriri once twaria mumero tuteithagiria irio cikurukenda ciarike guikuruka ni kuri process tumitaga ya digestion after digestion ndukire tutaga absorption kwa irio after kuthika kuria ri kindu kana the nutrient iria ri cikoyo ni mwiri that's the third way ira tuga ni absorption the fourth way ni ati igatwika waste ciatwika waste ni kuma ciumaga so beside ati gukorwo turari horo wa mundu any living thing ndingihota gu survive without nyamu twitaga GI gastrointestinal tract any living thing kiru giothe kimuoyo either ni ithue either ni ng'ombe ni whatever no ni igitiganite na iyo system ni itiganite no turauga ati ngikorwo ndiriho ndungihota gu survive no ngohiga tu yes na wagweta horo wa acid na ni tuwe digestion kana guthika kwa irio ri ni kwanjagia kanua riria watanuka matana mari acid kana kanua ni kiki happenaga acid ikoragwo ndatheri ndugo ndageria koria kana kanua matajua ginya matane poisonous mundu angikoroma tugaga atiriri digestion start in the mouth koguo ona riria uraria like glucose for example kana sukari before ikuruke na gukuthi ukabsorb wambagire even from the mouth na umuthi ni ngwenda muno ungijitikira tukorwo tukirora thina tuwitaga esophagitis
nĩ tũkũrora tũmenye what is esophagitis nĩ ngwenda tũrore nyamũ tũmĩtaga GERD tondũ nĩyo ĩgũka ĩgũtuonia that reflux tũraria ũhoro wayo na nĩyo tũmĩtaga mwĩroreri gastroesophageal reflux disease na ya mũico ĩgiaga andũ na thĩna ũyũ ndũmenyekaga mũno nĩ thĩna tũwĩtaga diverticulitis ũngĩgathiĩ thibitarĩ wĩrwo wĩna thĩna tũrawĩta diverticulitis rĩngĩ no ũrigwo ndagĩrĩire kũnguraĩ tondũ rĩu mareta wamba wande diverticular niĩ wandigana gũkũ ũguo nĩ ũrire nĩ njũrire tũka kũmĩona twakuhĩrĩria yo no mbere ndaya no cizi ũngĩnjĩtĩkĩria no nyende tũrore thĩna tũrawĩta wa esophagitis rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ kana rĩrĩa ũraigua wĩna thĩna wa mũmero nĩkĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere tondũ andũ aingĩ nĩ magĩaga thĩna tũrawĩta esophagitis kana thĩna wa mũmero ũngĩaga kũgĩa ũrigiti mwega mũico ũrĩkagĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga esophageal cancer rĩrĩa wĩigua mũndũ nĩoka nerwo nĩagĩa na cancer ya mũmero ndĩũkaga atĩ acute ũguo kana o rĩmwe yumaga handũ ĩkaũkorwo nĩ thaitĩirwo kana kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũico ĩkerigĩrĩria mũndũ gũkorwo nĩ arwarire cancer so rĩrĩa tũragũtũma ithimi tũgoka tũkona wa ĩno yakinya haha atĩa no mbere ndayarĩ no nyende tũyũrie atĩrĩ ĩno tũrakwĩra kana wĩna thĩna tũrawĩta wa esophagitis nĩyo ndũ esophageal nĩ kuga atĩrĩ na gĩkũyũ mũmero rĩu haha tũraria ũhoro wa haha ĩyo nĩyo twĩtaga esophageal kana nĩyo tũmĩtaga food pipe aũrĩa ũngĩmĩta we nĩwamĩmenya koguo njĩra ĩno ya kũruta irio kanua nĩguo cikinye nda kabara kau iragerera gabara kau iratuĩkĩria nĩyo twĩtaga esophageal mũmero nĩ mũgayanie mũgayanie ti mũmani kuo nĩ ũmwe koguo haha nĩ nyamũ twĩtaga pharyngitis pharynx nĩguo ĩgoka ĩkanyita esophageal na ũririkane nĩ kũrĩ rĩrĩa ũrĩthi mwena wa respiratory tract yes wa rĩera no ithuĩ tũraria ũrĩa ĩrakorwo from the mouth kuma kanua nginya nda nĩ o mũndũ mũciĩ wao rĩrĩa ainũkaga rĩ watiga main road rĩ ũkaingĩra tũbara twa thĩiniĩ no he karĩa kũingĩragia kwanyu kau karakumia thome wanyu wa kũruta bara ĩyo kuoya nduthi kana woye matatũ rĩu gabara gaku karĩa gatũmaga mwĩrĩ waku ũtuĩke healthy nĩ kĩndũ twĩtaga mũmero na mũmero nĩ wa bata mũno na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũmenyerera though mũndũ onaga nĩ kawaida mũndũ ũrĩa thĩna wa mũmero aratwĩrorera thaa ici nonsense nĩ ũrĩa nderauga mũndũ ũcio thaa ici arathikĩrĩria nyende kwaria kĩrĩa arenda kũigua no mũndũ atarĩ na thĩna rĩ you don't care what's the problem no kana wananyitwo nĩ thĩna ũcio he andũ matarĩaga irio kũgerera kanua ekĩrĩtwo mũbira ndai arekĩrwo na syringe no mena guo wĩ haha but nĩ warwarire to a point ndangĩhota kũrĩa ta mũndũ ũrĩa ũngĩ nomo na nĩho tũkwenda tuge no tũramĩta esophagitis nĩ thĩna ũrĩa ũgĩa na kĩndũ twĩtaga inflammation of the mucosal lining kũu thĩinĩ wa mũmero ũkaroruha kana ũkaimba inflammation na gĩkũũ mũno nyendaga gũtũmĩra kiugo ta kũroruha tondũ ũngĩona through endoscopy you can see ũrĩa ĩroruhĩte no angĩ no matũmĩre kiugo ta kũimba na rĩrĩa ĩno yoka rĩ yũkaga nĩ tondũ nĩ yũkaga nĩ mathĩna maingĩ mũno esophagitis mũno ĩrehagwo nĩ mathĩna mana number 1 nĩ ngwĩra tũrore thĩna tũwĩtaga erosive esophagitis twĩthi na mbere kwarĩria na Dr. Betty tũraria ciĩgiĩ process itũ ya mũmero ya gũthĩa irio na nĩ atwanjĩrĩria na mũmero na nĩguo tũrakĩmũrĩka koguo we ũkĩrĩ hau no ũnyitanĩre na ithuĩ na ũrie kĩũria gĩaku o gĩothe nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtaũkwo kĩndũ gĩgwĩtwo esophagitis nĩ ndagũtigĩra kĩu reke memerekie ekendie memerekie we ũtũtarĩria koguo ũndũ wa mbere nĩ erosive ĩkorwo mĩthemba na nĩ tũkwĩra ũmwe tũkĩũroraga ona tũngĩaga kũrĩkia ciothe another time tũngĩũka no tũke ĩno tũramĩta erosive yũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga acid reflux iyo tũraiga rĩu nĩno yũkaga nĩ tondũ thĩinĩ wa mũmero rĩ nĩguo irio cingĩre nda rĩ haha nĩ harĩ valve ĩrĩa tũmĩtaga lower esophageal sphincter ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũhingũka nĩguo irio cihetũke nĩ ta kamũrango ciarĩkia kũhetũka geka atĩa gakahinga nĩ automatic in fact is automatic so what happen ni atĩrĩrĩ handũ ĩno ĩhinge rĩ ĩkagĩa na thĩna kamũrango gaka gakagĩa nĩ karokine tũroko na tũcũĩ rĩ tũgatuĩka thĩna
So what happened ugakora riu irio icio kurite kana content ino ya acid ndege katia ikaje ku backwash ikaje gucoka kugucoka ni hoigwa mundu akwati na ni manjerukaga weruruko we turamita reflux ria normal ni kuri ya kawaida tondu once in a while no iguaga ni werurukwa iyo ni normal kana na wanario kaigwa atirire ni werurukwo but he iria citwikaga ugakora they are so frequent ugakora mundu ucio nyarakora within a week maita matatu mana ni arajia kwererukwo na nega gucina ona ndirambia gucina urigwo ni kawaida kugambe kwererukwo no ndumenye oguo uraigwa giuka maita maingiri kiria ireka na guku so irathie igicinaga pore pore no we irathie igicinaga ri nikio turauga the mucus ino ya mumero ri ikagia na that inflammation number 2 no irehwo ni thina wa keri ura tugaga nyamu twitaga drug induced esophagitis ni aria muno we mwiroreri wakwa wahota gukorwo wina thina ritha wa rheumatoid arthritis it's a painful andu arĩa meri thina wetagwo rheumatoid so painful so andu acio maturagio muno ni to pain killer na andu angi makauga ati na toni ndiraturwo ri ndureke ndio were tutawa ino twitaga long term use ya dawa cia ruo no ciĩtũmoge na that irritation mũico igacũngĩrĩria we kugia na thina turawita wa esophagitis. Dr. Betty watutariria kindu gwitwo erosive neno riu ya dawa. Right. So erosive iroka ni tondu wa acid irauma nda igicokaga na mumero. Number 2 na tuga iracokio niki. Tuga inoka ni tondu haha ri kamurango ri nikagire na weakness. So this weakness allow that content kana the gastric juice gucoka na mumero. Number 2 Tothi no ndasita ndi muruto mwega muno rito no rirangia gukorwo ngigitamuka twathi na mbe na gutaukwo we urahia na undu ucio ugoka wa kugia na ona ndagitari twaria kahora uria wanjagia tondu ona ndwanjagia na kuhia ri wamba irio icio igacoka kwerurukwo ungerurukwo more than 4 times in 1 week nwago no gukorwo gikirorwo na tugithie na mbere no gukunengeria ciringi 1,300 kana bonathi yaku ya ciringi 10,000 ugakorwo ugigithie hara thiini wa M-Pesa yaku wekira paybill ya 137171 account name ukwandika demo wa K no gekira ciringi ciaku 99 na uria ukigeria maita maingi ugakorwo ugikihotanira ciringi ciaku 100 kana 300 kana bonus ya ciringi 10,000 koguo no ukorwo wi muhotani na ukorwo ugikihotanira cekericio o tugigithiaga na mbere rucini rwa mothe koguo haria hothe ukirigeria munyaka waku gutire mundu muhingiririe turaria ciegie ndaririkana tukiaria mathina maya nduimoiguaga o rimwe mu mokaga o kahora na ni wega otugutuga ukorwo githia gwikara ugicekagwo no ni wega tugatauko ona riria werwo wina murimu ucio taru Dr. Betty ajira ucio wathi werwo warorwo werwo wina ndirarebo ndikutabuka ukamenya niki kirathi na mbere tondu kaingi nyonaga ndagitari ro tugithia na mbere mundu ni eragwo ni murwaru no ndaramenya koguo tukahana getha mundu akamenya atiriri thina uyu wakwa wokire ni undu wa kindu giki na mbere waturia erosive ni undu wa kweruruku wakeni ni dawa mundu angihuthira dawa cia ruo kwa kahinda karaihu hau niho turi yes na no wega gucokera hau turi niguo twendere ni ati hingo ciothe we uratumira dawa cia ruo urageria gusolve symptom ya another problem ndirageria kusolve ruo ru ndiraigwo ni tondu wa arthritis or whatever ruo ndiratuma ndario ni mutwe kana ngoretwo ndina migraine for a long period no rithia kuroro oiro ni guthiurorwo niguo menye kira kiratuma uturwo ni mutwe thina ucio thondekwo once and for all but ri uratumira tutawa tutu for a period okiria ri urekorwo uri nyua tutawa tutu twitaga twa antacid no kanywa dawa icio ciaku cia painkiller so you combine two doses na ciothe ciratreat kindu twitaga symptoms the problem ri rakucicire ndiri ratwika sorted out so number 3 to turario muthi horo wa mumero na bare marehaga mumero ndire na twitaga infectious esophagitis infectious ne rire turoka under the term infections ni kuri infection ira cioka cikahutia o mumero uyu one no igitwike bacteria ya keri no itwike viral no ingiona no itwike fungal but area muno the most common igiaga andu ni thina twitaga candida esophagitis Candida ni ukaga mumero ni tukuona uria yuga ndivyo we goto kugenda gitari ni tukumenya uria riuma kuu yuke mumero
Okay. Ndimemenyerete imumero. Okay. Andu mathia mathi bica ici turauga ri ukaigua ni uri na thina witagwo candida esophagitis. Mundu ucio akwa like igiuka tondu tumenyerete iciga cia thiri. Yes. Niguo tondu candida ri ni ndanathoma ndimioi ikoragwo kaingi ciiga icio koguo ndarigwo imire kuria gikinya mumero athia. No twambie ne wagweta niguo tucoke the other one uria ingiuka through kuhe thino turawita candida. Icio twitaga lifestyle. Maisha mara twikaraga ri ukoraga andu ni mendire kindu twitaga oral sex kwende ku experience na ri twakinya hau ri ukoraga mutumia kana muthiro ndari aramenya mutumia ena gathina ringi mutumia kwira ni ndithuaga ni njigua ringi hena a bit of discharge no e muthuri no athike ikeno ciaku so ino ri muthuri ni akugia kugerera njira icio ru muthuri na ukore na candidiasis uwe kegiaga thuri aya negiaga thuri. Yes. Okay, so okay. No karia no muthuri uyu niwe no twacoka the other way ni ati ino turamita candida yoka ni tondu wa kilo twitaga reduced immunity we onatumira magiaga those infection muneno turamita candidiasis yoka ni tondu wa kilo gitagwo reduced immunity hinya waku the immunity yako aba tugucieta thigari ciaku cia mwiri ri igakorwo ni ciekire atia ni nyihire na haha no mundu mwiroreri ne yuri atiriri how na ni tuyuri atiriri riria aidu turwaraga ri andu ngi niki matumagira antibiotics na riria coka igituheagwo antibiotic no mento kinyete tu a period whereby andu ni matwikite resistant to those antibiotics. Twari na nderetio haha tondu miri ni remetwo ni ramenyera antibiotics. For example no joke na this point ukore patient ni oneke na thina twitaga wa H pylori. Riria woneka wina H pylori nduheagwo kit ya wiki ukaigua ndinaigua ta ndacenjia ugacoka herio ndagitari waku agakugutha ya wiki igiri ukaigua ndinacenjia ndeo no iragia maybe you take that kit for a period of 1 week 1 month. Do you know the antibiotic ile she have, they are very strong. Kumaanisha neti ireka immunity yaku no ile tuika affected no ile tuika affected and the no should give ugatuika within 3 to 4 months ile aiko H pylori test ile bado no irarika no ironeke nayo then you add another a kit so in no long term usage ya dawa turashita ethie ikaffect twitaga normal flora then wa mwiri waku ni kuri good bacteria and we have bad bacteria flora na meigua we have good flora ni bacteria ni atera gotunywa yogurt ni getho zoke. Do you know even the women are makore mona those infections some of them they use dodging method uria cia guthambia that's for another day. Douche ile bata douching you doge riria nyiho guo ri niho koraga andu ngi ni matuika vulnerable kugeno turamita candidiasis so koguo no wikore wina candidiasis na nduna meruta njira ile tugire koguo ni immunity yaku ikorokire athon igiona ni ciukaga infection ni tondu wa mathina ta matugire through medication iruratumira bacteria cio touga mithemba batire nyitaga muno andu ino turamita ya mumero to turamiro one ni otwamita candidiasis candida kana gimagia thina twitaga herpes candidiasis but tutikuigira muno infection the last one magiaga ni thina twitaga autoimmune esophagitis take tucoke hau he infection tondu taru ndanathie ukaigua ni urakorora no karuta kindu kina hihi kina thakame ukero wina blood infection imwe na wa throat ni undu umwe kana iyo ni tofauti na niho no nginya abe wikwo test depending mind ku understand ni ke ino ti amwe na wa irio no ino turari infection no ni kuri infection ile gi affect the throat mumero mwenyewe na niyo tugira tiriri no ikoro either bacteria viral bacteria this bacteria affect the system so yokoro eke ithakame-ini number 2 hera to katoga he viral na ni kuri fungo but iria ciutagia muno turagwa thina wa esophagitis kana ka thina wa esophageal ni tuga candidiasis na to uti how candida esophagitis yukaga through tuga lifestyle maisha mara turaikara ino ntwego ikena twendire muno gukena maisha no na ni mega maisha macio ti moru number 2 tuga wena
watumira this antibiotic for long na ni he andu mathia kura antibiotic todo over the counter we uthia kura antibiotic na do prescribe you predispose yourself to such problems. So you want a dagitari ya mwisho nino turamita autoimmune esophagitis. Higura turuga autoimmune kuate mwiri waku ni urakorwo we against you. Mwiri waku ni thu yaku. You know the immunity. Imagine bururi wa Kenya thigari citu ukore thigari ndimoe muno cia maini cia riera-ini KDF ciothe maranyugutana kunyugutana ithuĩ twiha twambagia kuinaina makirwa yenyewe thigari icio cienyewe ikarua na ndika ni mairanaga ni ndirukumenya ngocina mundu ikaraga rĩrĩ yake. Now what happened atiriri ni uru muno tondu twi thigari citu cigitwo ni gwituike cia gutwikwe protection. Uri urona Nairobi urathi gwi thayu uri urathi jamu no gakora ati ndungikira muborithi arugametie ngari yaku hakuhe ndugamio ngiuka njererwo ni guka say this ni kuatire noguo mwiri waku hana immunity yaku yagwo ni ko defend kana go protect mwiri waku against any infection but kira githia na mbere wanjagia kuria mwiri waku na one he andu magituika kugia thina uyu ni urakora mundu ena thina like a rheumatoid arthritis that's also an autoimmune disease ko andu ena thina ena taru uyu wena turamita wa rheumatoid patient niyo aige makoragwo candidate ya kugia thina turawita wa autoimmune esophagitis. No ngijitikira rigi no twende kuria atiriri nacio ndariri mundu angimenya atia mumero niguo menye ringi uguo ndagitari arari ndingimenya kana niyo tuhota uko ni erosive day nayo ndiwe kana ndine no turamita drug induced kana ni infection day nayo kana nino turamita autoimmune. One andu ingĩ magia na kindu gwitagwo ruo mumero mundu ucio atwakomeria kindu agakwa ni njiguaga ndatwakomeria kindu ni ndiendete irio nyumu nyendaga tuirio twako tugie na gathufu na tuirio tuororo ungihe nona twendete dry fry ngoko ni twendete thamaki mundu ucio ni ukuona ni ararega arenda tuirio twina gathufu ni gwatwa kumeria ri atige kuigwa ruo. Number 2 he andu magia kindu gwitagwo difficulty kumeria watwa kumeria irio kaigwa ni irarega guikuruka ko mundu ucio akagia no ritu wa irio kumeria you know guturanywa mayo kaigwa maretwa andu ramenya magikuruka mundu ucio na mai kumeria ukoraga akaria komaga na githuku niguo atindia gitua mata macio ona mata ni mararema ni kumereka ungiigwa mwiroreri ni urakinya handu kaigwa kumeria gwaku kwa irio ni kurarehe thina ona mata mukumeruka ni marakurehera thina tiga guikara mucii thie thibitari utuke wa kuoneka. Number 3 ni chest pain he andu makoo makeigwa ruo haha githuri agathi mbica iria twitaga chest x-ray but hatire kindu kironeka so ndagitari riu agukwikira tumita clinical gukuhe tu dawa ni to ni ura complain but the problem ile rakosi we kugia na ruo wa kuigwa ruo rwaku githuri nduri uroneka andu agi gukinya kuigwa ne turamita heartburn kurungurirwo ikaigwa karukurugiriro kite mata kurura akathika gwati igujyo murito ndukire na nda kuigwa mata me maruru kanwa kumagara. When you have such symptoms nimwe cia kuonania wahota gukorwo wina thina turawita wa esophagitis atugire ni inflammation ira yukaga kwa the mucosa yaku ya nda. Yes. Icio nicio ndariri iria mundu angiona. Icio nicio mundu iguaga. Na ngurie tiri ndagitari. Thina kiuria distance ya kuma hau ugire kamurango gaka. Ndienda wote kamurango. Ginya haha ri ihana atia tondu angikorwo irio ni ukweruka ciuke othe wi ginya mumero ri. Na ndiraona nditari ni irango against itagote gravity tondu generally ndirona ta guika irio distance ni hako haraihu ti haraihu okay in fact I wish koroni ruona riri ndio kana wirораgira animal nie ndi muci ni nyerete kuona animal citagwo ki wildlife na ndio kana ruona uria nyoka imeragia kindu you know that movement you know the movement uria ikurukaga so no gina guku kwi muscles ire iteithagia irio icio cigo ikuruka kumanisha distance ya kuma haha kanwa gukinya gina no turamita the sphincter kio nene meaning problem ura eto ukatukore na eto gwita problem number 2 ira to ukatoronya mwitagwo JAD
Okay. Tuone ule iruka ithukio we no turarire. Okay. Yes. Twaturithio wega muno ni Dr. Betty Kariuki twaria ohoro wa kindu gigwitwo mathina mada na makuruhanite na mathina ma mumero na niwakigwa kindu ndanyitani ati guthie kugura ndawa over the counter citureta antibiotics in the long run ni igakorwo igicungeria gukorwo immunity yaku igithie thi na immunity yaku yathie thi uke expose kwi mirimu itiganite iria ungikorwo ugikigia no mbere ndaya rira ukumenyire cigie phenols properties aria maragucokeria ngatho cia mwanya nigo na ugwitira protein na ukagura na wendo muno makiria na ni maragwitira title deed Juma Mothi tariki 16 Dithemba igongona riri gakorwo kuria mugunda-ini wa Gilgil na Gum ni ugoka wiyore title yaku na turumanire gaburi tondu riu tukigire season ya mambura riu na turugorie kana makorwo makirugoria Gilgil Breeze Phase 6 and Final Properties ni gugakorwo na discount cia project ino na ni ukaumagario na iheo moto ta burime na ucereherekere Christmas in style na broti nini ni itigarite na special offer ya ngiri magana mere title a inclusive kana mathogora mume na title na nige no wenderio na installments kana okahora ciringi ngiri magana mere ma 50 we nawe ungienda kugura mugunda munene kuma half an acre ginya acre 5 no ukenderio kuguo muthenya ucio ugathie nigetha ukinyitanire nao tariki 16 December ni Final Properties makihana title cio na magikiruguria Gilgil Breeze Phase 6 hora thimo nigetha hote gukorwo kibuku ngari yaku kana ukorwo gikiaraniria nao ni 0709 504 504 0709 504 504 wafici ciao ni kuria Naikuru haria Kenyatta Avenue menyumba itagwo Belpa House gorofa ya mbere ni room namba 2 na room namba 3 kana Roiro haria Kihunguro CNM building gorofa ya mbere room 16 ni sherehekea Christmas na Final Properties makiuga Final Properties validating your dreams nyitandira nao makiheana title na goat eating party Dithemba ni kirikitie gugikinya kugutirio ndoge no kirio hori ukioe buroti imwe tugo kiuga thogora ni mwega muno makiria Dr. Betty twina kiuria kuma kuri mwiroreri witu aronia tiri nonsizi good morning ebuliza daktari my mom akomgonjwa throat mami ni muroru mumero ni erirwo ena irima mumero na kuria ni thina finally dagitari arauga agirwo ni gukorwo agithie surgery ucio ni murimu uriku na ni ukuruhanitie hi na mirimo no turario horo wayo kiambiriria kinene agire thina ucio turawita wa esophagitis okay iria yatwikire kwaga sorted kana kukorwo ikirorwo tene na no ria tutanaingira horo wa what are the complications iria cingiraga muno twahutia mithemba na what is esophagitis na dariri but still ni tondu wa time nikyo ngurugite that point ni ati ino turamete esophagitis ni thiaga ga complicate kana wendu uramenya ni ugire na that kuroruha kana ugire na thina wa mumero iria cungagire andu gikwe kindu twitaga esophageal ulcers ulcer ni kironda kia mumero o tore wigwa andu ni maragia kindu twitaga gastric ulcer kana duodenal ulcer as well no gukoraga andu ngi ni maragia no turamita esophageal ulcer na one mundu ndere ramenya non sees ona ni agire na ulcer cia mumero but the symptom ira turaria ni ati ni aragia na dariri ira cia kwa ringi atwa kumeria kindu ni araigwa ruo I wish mwirore yucio ni atwira what are the symptoms ira mamu aringi araigorera aragira ringi na akwirwo ndahota kumeria irio ona ringi turamuthira tu irio turamwindo smoothia ingi agutwika njega ingi ni thianga igatwika cancerous na no tugire ukaga ne otumitaga adenocarcinoma ya mumero na either ndirenda kuga niyo tondu tiniri ndiramurigita ni kinyaga ikaga na kindu twitaga perforation okage ugwe irima kage irima so depending stage iria patient yo yagereire ri togo dagitari wake aramwira ri no wega akorwo akionwo tondu agigakinya kwirwo ni surgery aria ndekana ri he kiria dagitari onete you know not everything will be disclosed to the patient na kona ni wega tuko to fight for her life yes all right tuthie kwikwiru gitagwo uragita yes either mete guard kana mwarimu wako wa githugu guna ciothe urikana kuria wathomeire ithe tumitaga jad na niki uni murimu kana ni condition egiaga andu ingi muno jada in fact almost 40 to 50%
ya ndora marĩ njandi but me kũrĩa ingĩ nĩ atũmĩtaga unknown matiramenya nayo no ũrathiũrũka we nĩ kawaida kwerũrũka wanyua njohi ũtinda ngorororo na mũndũ tia kũhe kĩara gĩkĩ gĩaku kĩa njohi na nĩ twerekeire mambura na mambura nĩ kĩĩ tũgĩka iti kũrĩ ndĩa nĩ nene na arĩa mekenagia na njohi to nginya mekenie rĩu ũkora mũndũ ũcio araikara agamwe we bwana tulisherekea no rĩngĩ ndaramenya gũtinda gũkwa kĩerũko nĩ thĩna naguo no rĩngĩ arona nĩ nomo na no tuga ũngĩkorwo nĩ ũrerũkwo kana gwĩtagwo kwerũrũkwo kũberũrũkwo yes makĩria ma maita matatũ mana wiki na nĩ ũranoti kaũndũ kau nĩ ũrakaigwo weekly thiĩ ũtuĩke wa kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ĩno tũramĩta njari nĩ kiugo gĩkoragwo gĩ kĩraihu mũno agado ĩkoragwo ĩraihu mũno thũ tũmenyihagio ũguo nĩ GERD so ĩno yo tũmĩtaga gastroesophageal reflux disease gastro ĩrauma mwena wa nda esophageal nĩ twahutia mũmero ũkorwo mũrutwo mwega nawe mwĩrore reflux nĩ acid nĩ yacoka disease okay mũrimũ rĩu twĩhara he gastro rĩu tũtikĩrore no gastro ndarĩu ĩno tũramĩta GERD nĩ condition ĩkoragwo ĩkĩgia andũ mũno nĩ tondũ nĩ harĩ ũkoraga the content kana acid ĩno ya nda nĩ ĩracoka na mũmero so rĩu nĩguo ĩcoke ikinye gũkũ nĩguo tũkuwa nĩ ĩkĩrire a complication tũmĩtire esophagitis na twamba kũhutia what is esophagitis but now ĩno GERD kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩrĩrĩ haha nĩ harĩ nyamũ tũmĩtaga ĩyo twamĩta valve no ngũmĩta ũrĩa tũmĩtaga ĩtondũ nĩ tũtĩrorwo nĩ andũ othe tũmĩtaga lower esophageal sphincter haha kamũrango karĩa gaitũ tondũ ĩngĩthiĩ njende kũria ndenda kuona nonsense ndikuonio beti you see ngonio mũrango waku nako kamũrango kau kana that valve niyo ĩtagwo ũguo kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ automatic otora tũkũmĩga na nĩkĩo itanenda tũmĩhutio mũno harĩa tũmĩtire erosive ũrĩa ũkaga tondũ nĩ ngũmenya nĩ tũkũmĩtua thĩinĩ wa ĩno tũramĩta GERD nĩ thiĩ ĩkagĩa na two problems one nĩ gĩa na kĩndũ gĩtagwo relaxation ĩkaregera ĩkerwo atĩrĩrĩ non-seize kuna mtu hapo achana naye nitamsort later nitamsort later na nĩndĩrakwĩra we acid nĩ ĩrambata we hinga ikaigwa ego slow nĩ mudi wa holiday ego slow ikarega kũhinga so ĩgakorwo na that relaxation number 2 igĩkagĩa na kĩndũ gwĩtagwo weakness koguo ĩharĩa ndiũĩ kũhinga koguo yani tarĩ kũgega ĩharĩa ũguo so ĩno tũramĩta acidity iria cirauma nda kana acid juices iria iteithagĩrĩria digestion ikanjia gwĩka atĩa kwambata ĩyo kwambata kana nĩyo twĩtaga backwash niyo tũmĩtaga reflux na tuga reflux to nginya atĩ ĩkorwo ĩ njũru he ĩrĩa tũmĩtaga nĩ ya kawaida no yambate na ĩcoke but hatirĩ ũndũ ĩgwĩka but o rĩrĩa rĩngĩ ndũramenya nĩ ũgire na the two complication nĩ ĩcũngagĩrĩria andũ aingĩ rĩu kũgĩa na thĩna ũcio turauga na nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na thĩna ũtũreta wa GERD GERD mũno yũkaga nĩ nyamũ tũmĩtaga gastric delay nuona nda yaku irio nĩ irĩ mathaa ma gũikara nda warĩa irio itigagĩrwo nĩ gũikara wiki thĩinĩ wa nda nĩ cirĩ timing ona na tũkĩrĩha na timing ndĩrona nĩ ithaa ritũ ona wakawega mũno ta wĩroho-inĩ twambe tũikĩrie twambe tũthiĩ break nĩgetha tũcokererie ũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria irio ciagwo nĩ gũikara nda kahinda kaigana atĩa na rĩrĩa kwĩna delay nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna ma nda na ũrĩa makuruhanĩte na mũmero tondũ system ĩyo yothe nĩ ĩnyitanĩte koguo ndũkae gũthiĩ haraya twĩtĩkĩrie twambe tũkunde tũmaĩ nĩgetha tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu na we wĩ mũtambo-inĩ no ngũgũcokeria kĩũria gĩaku ndũkae gũthiĩ haraya tũracokeria thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu ũrerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively.
From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera ginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukura kiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV tuthiite na mbere kwaria ciigie murimu na gutaukwo ni thina wada na mathina maria mangikorwo menda mangicungiriria gukorwo na mumero waku ukorwo na thina. Tuna Dr. Betty Macharia na Kariuki ndakubatithia Dr. Betty Kariuki gacunga muhera ni undu uhoro ucio na ngaikorwo gikiona ciuria ciaku kuria no mbere ndayari nyambe nengeri muhotani witu Shikeri ciringi 1,100,300 kana ciringi 10,000 bonus depending na uria ukorwo gikinyitia munyaka waku hara thini wa paybill ya 137171 iyo niyo urekira hara thini wa M-Pesa account ni murekira demo K no gekira ciringi ciaku 99 cio uraigithia. Turi na muhotani witu ugwitwo Cecilia Nyawira na baki gakirigia na 683 akihotanira ciringi ciake 300 na hatikiri undugi ni kumunegeria Shekeri icio nake agiikare akiri mundu we mbere. Cecilia, good morning. Good morning too. Ohoro waku ni mwega muno. Riu ndiraigua kwira andu Merry Christmas to ni kuhiriirie wi mwena uriku? Ni ndi mwena wa Adams guku mwena wa Nairobi. Oha, Nairobi.
Niki wekaga kou? Kou njigite wira wa beauty. Aha. Nikuo ngithekaragia warembo. Andu mageme. Niguo. Fio na gutari uria gutari lazima tungare. Lazima. No wakiria munyaka wa kuria kino thini 137171. Ni ndageria to ni ndona ndi na tuingi itare na andu no nginya mainuke Christmas mari athaka. Riu ndukire mohotani witu wa ciringi 300. Ni ndakura ngenete gukena tondu ndaigua gikioneki giakwa ni giakinyanira kabisa. In fact ndirenda nditha ici ndiharirie ngire gacoko. Tiri undu ungi. Niguo. Ni ngatho muno makiria. Ni ndakena ngenete biũ na no nguthie na mbere na guthaka na kwira andu aingi mathake tondu ni ndetikia riu muthi ni ma. Kabisa. No kigia na wiki njega. Ona wetaguo God bless you. God bless you too my dear. Haya, ucio ni mundu gwitwo Cecilia twaithi na mbere na ithu gukiaria ciigie murimu wa nda na ririkana no kahinda taikora ihu no ndinegeria muhotani ungi mureri witu guturitie uhoro wa mamu wao araiga thaishi currently she's taking uji na yogurt hakuna kitu ingine anaweza kumeza na gikare thini wa mutambo ndagitari ne ukorwo agikimenya uria mungikionana nigetha akorwo gitwaria hihi uhoro makiria to ni ekuria mwena wa gitugeroria tiriri say hi to doctor. I want to ask what causes the heartburn niki kirehaga kurugurirwo ku na gwiciria hau niho tuma ugitutariria horo wa Jad. Yes no ramigweta wega kugithie uko kuumanira njoke kuga marigite etigo. Thank you so much. Twakwa twahutia Jad na tuga Jad ni ndu no ni tondu ringi wa mwiroreria ingira na twakenera ni utio ahotana ida riega tajira ndagituikie kindu kiambe kire stoko akigie stoko ino tota Jad tuga iroka ni tondu wa ino turamita roa esophageal sphincter gutwika weak kana tugekagia na kindu ta relaxation igatwika ruza na kira githia na mbere ni hokoraga ni raremo ni gu control ni kuhinga at the light time tugaga atiriri ingigwa kuhutari he handu tangiota gu control kwa ni wetha hoteli kana wigira riko riaku waruga no ndungiuga atiri ni kengara gwe ikare no wagire gya kuria na yonda yaku ri ndegiro ni gukorwo mwiri waku muno maundu maria wikaga due to kindu tutaga nerves ni hota gu control every area in your life in your body na kira gikaga ino ya mbere tuga ni ukani yo tugwa weakness ya sphincter ikaremo ni kuhiga meaning the content ino ya acidity kana irio kurite igacoka na mumero na niho twiraga mundu ngikwa ringi ni uragia thina uyu turaria wa Jad ndogiro ni kurikia kure uthi weinamio rute wira uga mundu cio akwa ni ngoina muki ikuma na for real ndagitari ono gikoraga andu aingi nio makwani njirago njigire piro inya nigetha anga ikari ni akome agia gukomwa ikume ona dawe itaiko riri ndia zitarudi lazima ziko na backflow itarudi tu tondu murango uyu ri ndurahota kuhinga ko kindu giothe kida nikiracoka kanyamwa turaheta kavaru kahinga gatigacoke na thutha na rimwe nika replace ago kana no for real kangithuka biuri kungika atia turore uria gaguka kahane na tauga iyo niyo one iria rehaga ituma andu acio mundu agie niyo turamita acid reflux number 2 andu gire magia na kile tutaga delayed gastric emptying na ria turari horo wa delayed gastric emptying ni kuga atiri kirio rire asimu mothe twokira twanyuga cai ringi waria na gakwaci kana waria na nduma irio cikirite nda itiri rario no ngirora ringi tuthiete mathaa ma thaa 5 no uriria ringi hwaini ringi we mundu wa thaa 10 no uria ringi so gicurocuro kiu kia mixa kirio tindetio kiria gikwamire nda tondu ino turamita acid reflux ithire mucangango handu ikorwo kiruta wira wa digestion tondu wira wayo ni guthia yo ni gutinde kiambata igithi kurora kwa ndimba nikikurue igicokaga number 2 heria tuga yuka ni kirio twitaga diabetic neuropathy andu aria makona thina wa diabetes muno ri no igwa mundu ucio ni arakinya bisaido ukone turamera manyihie kindu gitagwo starch ugakora mundu ucio akora ati ni ona ingira thiku ici mboco ndigwitikijagirira kana ndigwigikwama ni ndigwa ngigia thina wa nda because ndirionaga na visual
ni gutuma digestion ino kana production ici turacita acid igatuika delayed. So kiucuru giki giatinda non sizere nikigutinda gikigagata gigicokaga kanua na hau niho wigwa mundu cio agikwira ati nie ndirakinya handu ngaigua ha kiundu gikire nda angi ni aramathia akwira nie ndirenda gwikia kanua ciara ndahike tondu igwa ndina kindu kiregeire na kuunda na ru tondu twerekeire msimu wa thiguku riti twathi kuria irio cigo no gwikara nda nigetha tuthi hau hakuria cigo no gwikara nda minimum matha kana maximum matha maigana depend na kirio rite. For example, assume ndete vegetable. Icio ni tigithia ani thika na ihenya. Yes, nikio wigwa wahuta na ihenya. Yes, assume unyure kindu ta gacuru already ni digested. Ria nyama na muno red meat, it takes 4 to 5 hours maximum igigathika. Na niho igwa mundu akwira ati eno ni ndirarire nyama na ndaigua giacoka ndagithi koguo ogetia nyama ucoke uthie toro andu maria nyama o uria kumimeretie kone acoka kanwa karithia yake nyama ndune ni ikaraga gigathio muno ni ikaraga na nikio wonaga riria tuona andu ni maragia na thina wa ndare kindu kia mbere twamba kumahingira ni red meat. So we prefer white meat ni tekaga time thamaki no ndingikara uri orona nyama turamita red meat. Ungirora indo ta cereals jahi no iguikara jahi kwacha nyatuga magogo na mogiko na kende toto tunyitaga nda o wira nyitanda no wira ko no guiguika iguikara guthika. So ni gukurigana na kiria waria guthika kwa irio eko depend na kiria rite waria. Okay all right koguo tuma how delayed no ria igikaga ati yaikara so gicuru irio icio cikarite nda for that long ri ni iraremwo ni guthie ni iraremwo ni kwendelea na ici tucire process tugira mbere ni irio guikuruka ya kere ni digestion ya gatatu toga ni absorption na pia the waste ikauma ugakorwo ikarite hau nda na niho wigwa andu ingi magikwa ni ndiraibanda ni ndagitagi au ni huitire nikio na andu mauga ndi muritu mona ni andingio hakwa setisha tumia moaga ona ingioha irio ha so gikoro ringi na ko ni mathina macio ma kuibanda no wega okoro ringi okoro kana wina thina turawita wa delayed emptying iria mwisho ri cungiriria we kugia na thina turawita wa gastro reflux. Ndagitari Julia tiri atumia ni magomagirwo kuria thuri kana atumia ni o muno. Why? Atumia ni o muno tondu ithu twerete kuruma That is the only reason. Gutiri kindu kingi. Number 2 tugaterere that this patient no tuga no magekire tuga neuropathy diabetic neuropathy ugiathi na washikwa na we mutumia na nduramenya riwe urionaga tari okaini na niho njira mutumia thia ungiona wina thina wa nda kuneneha tiga kuigino ati ni kawaida karigana mahetwo ciana na tutirenda karigana tipoti ni kurira tungiuga naturally mundu na mwiri ugicenjia na muno kau kanene gokaga haha nda ha kianda wa mukonyo nekare kokeo gwati ndeu atiri iyo turamita poti normal but ungikora nda yaku irauma kianda wa githuri tuciete breast wa nyondo no sawa niguo igikuruka ngina uthi uguo mundu ona we wikira nguo ciothe ndungikira nguo njikirite nguo fitting tondu nguo iyo mundu ahota confuse we single na kiria turona no tutirame andu matirame ne thina ugi ni thina ugiire saying this ni kuga wote uko ina thina turawita wa delayed gastric emptying mwisho rege cungiririo gena thina turawita wa gastro esophageal reflux disease ndikwa twikira handu hangi tondu mathamba itondu njue matutengeretie ri mundu ni arigitagwo ma ni mathina ungiuka wone ndagitari na mwaranirie urigitwo na ni maundu mariku gubatara gucenjia thiini wa muturire waku guteithiriria ndagitari agikurigita ma tureta lifestyle. Thank you so much. Kindu kia mbere andu riria mokaga thibitari tutiukaga tu ni tondu turenda gukwamba gukwira wi murwaru twamba kumenya ngina lifestyle yaku ri hana na tukaje gucenjeria kuma thani-ini yaku kiri uraria tugakwira kiria kiratuma tasi mutha ici andu nikimauko magika ni kuria na kunywa njohi na ni umenya ni nyama na icio na nyama muno cia jino na what are the symptoms rige tutinahutia imwe ni vomit kuigwa ni uratahika kuibada kuigwa githuri kiugwa guturo ni githuri agire magia ngina thina twetaga epigastric pain akaigwa he karuo we karegagira haha kairi gaka ni njigwa ruo but you know we ugathi kugura antacid ndu kugura andu ni makugura antacid maihurie ihinda riri
nowe wathondeka the symptom, but the problem iri racungiriria ugie na thino still iri haria na nio turuga atiriri ira complicate to other like ino turamita jadire e complicate atio turamita esophagitis no it is complicated gimage gina thina twita gastritis because rire acid iri ratindege cina kuna iro ni kirete ri indi gucina the atro haha rugongo so mundu cio mwisho ri akana thina cio twita gastritis iro ndumariga ni ndireirwo ndina gastritis but ndina menya uria ndiragire na igiuga rĩrĩa patient kana mũrwaru oka na nĩ njuge haha atĩ nĩ wega gũthia thibitarĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ tũrĩ na weakness ya gũthiĩ thibitarĩ na ona tũgĩciendaga rĩ do you know endoscopy do you know mathĩna ma tũraria mamwe tũrenda mbica how much is endoscopy kũrĩa ũngĩthiĩ depending na thibitarĩ ũrora tondũ thibitarĩ nĩ irĩ o ũrĩa ĩrĩhagia ũrĩa ingĩrĩhia gwakwa tiguo ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩrĩhia depending na kũrĩa ũrathiĩ still expensive kuma hau ndå rathondekwo na thĩna ũcio tũrawĩta esophagitis tũtinahota kũutia twamĩta diverticulitis kana ĩno tũhatia ya JAD tũrĩũka kũrora nĩ atĩ ĩgũtake ti mũrimũ ũngĩthondekwo andĩ ũthire nĩ ũkorwo kĩoya kahinda ga treatment mbiri ũgwethete ciacoka mwĩrĩ ũyũ waku gwĩka atĩ koguo nĩ wega gũkorwo na check up regularly thiĩ ũrorwo na nĩguo ndagĩtarĩ ahote tarĩu ndĩrera andũ kamũira mũthiĩ Christmas thibitarĩ amba tu wĩmenye tondũ nĩ ndathiĩ kũrĩa hana atĩ gũtirĩ kĩndũ twathi gwĩka nĩ mũndũ agĩthiĩ thaa ici mũndũ akiuma rĩ njoke gwaku ndoka gũcera ũhe kĩrĩa ũrahe no mathi ni ndauma haha thiĩte wĩra koguo ndĩrerwo na nĩ mwĩrĩ nĩ secret na gũkũ kwĩna andũ so ũrĩ thaa ici mweri wa December twathi kũcerekera wathi gwĩkĩra nda na tauga atĩa gũtirĩ mũndũ angĩikara atarĩ nayo twamĩta GI in living thing gutire kumanisha ndukiwa ati ona yathukana ri no njikiro artificial well even if artificial cirio kuori the cost ke tutige kwigino na kwasio Dr. Betty tungikuona ko mundu angikora hata nawe thengio muno nie nyonekaga mucii munene wa Nairobi mwiroreri barabara yuikaine ta Moi Avenue ira yukaga gakumiriria bara yuikaine ta haha kiwanja kiwikaine ta G Garden haria G Garden opposite tukoragwo tukioneka nyumba yuikaine ta Krishna Mansion thini wa nyumba turamita ya Krishna Mansion ngoragwo ngorofa ya keri suite 48 kwa tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu kora nio tugaga Monday o ginya Saturday thikũ ici thathatũ ũngiuka nĩ gũtwara nĩguo yes namba ya thimũ nĩguo thengio namba yako ya thimũ yo ngenda ũkorwo kĩaranĩria naniĩ ona kana wende kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba yakwa nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700 nĩtio tugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 Beti uke okutumemerekagie no iguraria no tekera voice over na andu ni majirĩtie ũguo mũndũ thiĩ weke voice over wĩra ngoka hwainĩ thank you muno thank you so much tũgethanire muno nĩ ngatho nĩndacokera na ũgĩ waku na ithuĩ mũno makiri ihinda-inĩ tũrorete mambura-inĩ rĩ nĩ kuga andũ marĩe na care tukuga tuga andũ matikarĩe tũmenyerere mĩĩrĩ itũ no tũramĩbatara 2024 that's true yes tũramĩbatara kwanza 2024 is a big year yes twina nũngari kereka rĩrĩ ũkĩte thengio no ũngĩthire mũtumia ũcio nĩ wa bata na nĩ njũĩ nĩ mũtumia ena kĩoneki ngai wa mwĩaro mwĩka wega na heka ena igongona rĩrĩa gũkĩ launch foundation no nginya tũgathiĩ lazima asante all right yes na ngai kwenye mwiroreri tuko tukinyuki thini wekere rĩu gutugo ndagũtarĩria twina mũndũ ũgwĩtwo evangelist nũngari nĩwe twina ke gũtwĩta mhesh tondũ tumenyaga mũthenya ũmwe nĩ agatũ represent kũndũ nĩwe tũkwaria nake tũrore ciĩko ciake cia gũteithania